Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩratina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ arĩa monganĩte itũra-inĩ rĩrĩ kwamũkĩra tabara ya ũtambia wa thitima kuma kũrĩ mũmbunge wa Gacoki Gĩtarĩ thutha wa gũkorwo nduma-inĩ kwa ihinda iraya. Gũkinya kwa itingĩ ici itũra-inĩ rĩrĩ gũkĩarahũra gĩkeno kĩa aikari a itũra rĩrĩ kuona rĩu kũrĩ na mwĩhoko wao kũninĩrwo nduma. Tũkenda kuonaga ũrĩa ũthii wa na mbere ũrathiĩ thĩinĩ wa development cia itũra cia matũra matũrigicĩirie, tondũ nginya arĩa mena macini nĩ mabotaga gũtinangia ria rĩa ng'ombe. Rĩu no tũthire gwĩtia ũteithio kũu, no rĩ tũrakena tũigua atĩ thitima nĩ igũkinya itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kĩratina. Kũringana na aikari aya makoretwo nduma-inĩ ihinda-inĩ iraya na itũra rĩgũkorwo rĩcokete thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tũtũrĩte nduma-inĩ no gwakwa nĩ mũgũnda ũrĩ ciũkĩire kũu gwakwa mũgũnda-inĩ, ano ndĩmwĩboye wĩribcie ĩthamio ĩthiĩre bandũ bangĩ nĩgetha njake bau. Koguo nĩ tũkenete ta aikari ma Kĩratina na tũkera Ngai arathime Mheshimiwa Gacoki tondũ nĩ wakuga na gwĩka, tondũ rĩrĩa twerirwo thitima nĩ Hemiri na nyina mũrĩmi nĩ twakenire mũno na tũtũragwo twetereire. Ona arĩa marĩ na macini cia gũthĩa mahuti ma mahiũ macihingĩire thito-inĩ itarĩ na wĩra, no rĩu nĩ mekuota kũgacĩrithia ũrĩithia wao. Nĩ tondũ ta kanitha-inĩ ũyũ wa Kathoreki nĩ barakoragwo na kathĩna ta twoka kĩroko bĩndĩ ya mbura nĩ kũrakoragwo na nduma nyingĩ mũno, no rĩu andũ nĩ makenete nĩ kũigua atĩ nĩ gũgũcenjia na maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, security ĩgũkorwo ĩ sawa, tondũ ona ũngĩrokaga itũra rĩrĩ mũndũ nĩ aretigagĩra gũthiĩ na barabara, no rĩu ũmũthĩ nĩ tuona atĩ tũgũkorwo tũbana ta taũni gũkũ. Thitima ici igĩtanywo gũkinyĩra mĩciĩ 200 rĩu magĩtũgĩria tabarĩra ĩno. Kuona thitima nginya security ya gwaku mũciĩ no ĩkorwo ĩ njega, tondũ ta rĩu ũngĩthiĩ torori nĩ ũgũtiga wakia security, ona nĩ ũgwĩkĩra nginya CCTV cinatumia stima. Sasa security yako itakuwa sawa, lakini ona itũra especially itũra gũtena thitima kũndũ kũngĩ nĩ iguaga mangĩ nĩ maunĩrĩirwo kũu, mbũri nĩ ithire, ngũkũ nĩ ithire, maũndũ tacio. Koguo kuona thitima rĩ nĩ kuga maũndũ tacio, na tondũ mekĩkaga ũtukũ rĩ ndũkuona andũ maingĩ rĩu nĩ megũkorwo mamĩtugo ĩyo nĩ megũtiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩratina kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.